Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma Ahibirania 2:5 nginya 12. Amu Ngai ndatuire araika atĩ nĩo magathana thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa ĩgoka, ĩrĩa tũraria ũhoro wayo. Tondũ handũ hamwe maandĩko-inĩ nĩho imbũrĩtwo atĩ Ngai kaĩ mũndũ akĩrĩ we kĩ nĩguo wĩikarage ũkĩmwĩciragia. Mũndũ ũrĩa arĩ o rũkũngũ akĩrĩ kĩ tondũ ũmũrũmbũyagia. Wamũtuire kwa ihinda inini mũnyinyi kũrĩ araika, ũkĩmũhumba ũgooci na riri na ũkĩmũtua mũnene wa indo ciothe. Ha ũhoro wa kũiga indo ciothe rungu rwa mũndũ, gũtirĩ ona kĩmwe atigire gĩtarĩ rungu rwa mũndũ. No rĩu indo ciothe tũticionaga irĩ rungu rwake. No nĩtuonaga Jesũ ũrĩa kwa ihinda inini watuĩtwo mũnini kũrĩ araika, nĩguo na ũndũ wa wega wa Ngai akue nĩ ũndũ wa andũ othe. Rĩu nĩtũmuonaga ahumbĩtwo thũmbĩ ya riri na gĩtĩo nĩ ũndũ wa kũnyamario ona gũkua gwake. Amu Ngai, o we mũmbi na mũtũũria wa indo ciothe, nĩonire kwagĩrĩire atĩ Jesũ atuo mwagĩrĩru na ũndũ wa kũnyamario, nĩgetha atũme andũ aingĩ makinyĩrwo nĩ riri wa Ngai. Nĩamu Jesũ nĩwe ũmonagĩrĩria njĩra nĩgetha Ngai amahonokie. Jesũ nĩatheragia andũ kuma mehia-inĩ mao, nake arĩ hamwe na acio matheragio othe nĩ a ithe ũmwe. Koguo nĩkĩo Jesũ ataconokaga kũmeta ariũ na aarĩ a ithe witũ. Nĩeraga Ngai atĩrĩ, nĩngwĩra andũ aitũ ũrĩa wĩkĩte, ndĩgĩgũkumie ciũngano-inĩ ciao. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokĩa. Nĩwatuire mũndũ wa gwathaga wĩra ũrĩa mũrute nĩ guoko gwaku. Nĩwatuire mũndũ wa gwathaga wĩra ũrĩa mũrute nĩ guoko gwaku. Kaĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ inene, Mwathani Ngai witũ, kũndũ guothe thĩ. Mũndũ nĩ kĩ atĩ nĩũgwĩciria ũhoro wake? Mũndũ ũgakua ũkamũmenyerera. Icokĩa. Nĩwatuire mũndũ wa gwathaga wĩra ũrĩa mũrute nĩ guoko gwaku. Mwathani wombire mũndũ atiganĩte na Ngai hanini, na ũkĩmwĩkĩra thũmbĩ ya ũkumio na ya gĩtĩo, ona ũkĩmũhe hinya wa gwatha indo iria ũmbĩte. Icokĩa. Nĩwatuire mũndũ wa gwathaga wĩra ũrĩa mũrute nĩ guoko gwaku. Mũndũ agĩtuĩka wa gwathaga ng'ondu na ng'ombe, ona nyamũ iria njũru cia gĩthaka, gwata nyoni cia rĩera-inĩ ona ciũngũyũ. Icokĩa. Nĩwatuire mũndũ wa gwathaga wĩra ũrĩa mũrute nĩ guoko gwaku. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ngai thĩinĩ wa Kristo aiguithanagia andũ, na nĩatũtigĩire ũhoro ũcio wa ũiguithanio nĩguo tũkĩũheanage. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 1:21 nginya 28. Yesu na arutwo ake nĩmathire itũũra rĩa Kapenaum, na mũthenya wa Thabatũ wakinya agĩtonya thunagogi kũrutana. Nao andũ makĩgega nĩ ũndũ wa ũrĩa arutanaga, tondũ arutanaga ta mũndũ warĩ na ũhoti, no ti ta arutani a watho. Na rĩrĩ, ihinda o rĩu kũu thunagogi gũgĩũka mũndũ warĩ na ngoma thũku. Nake agĩkaya akiuga atĩrĩ, ũkwenda atĩa na ithuĩ, we Yesu wa Nazarethi? Ũkĩte gũtũnina? Nĩnjũĩ we wĩũ, wĩ ũrĩa mũtheru wa Ngai. No Yesu akĩmĩkũma akĩmĩĩra atĩrĩ, kira na ume thĩinĩ wake. Nayo ngoma ĩyo ĩkĩũmithia mũndũ ũcio,
igicoka igikaya na mugambo munene ikiuma thĩinĩ wake. Nao andũ othe makĩgega makĩambĩrĩria kũũrania atĩrĩ, ũguo nĩ atĩa? Ũyũ nĩ ũrutani mwerũ. Mũndũ ũyũ arĩ na ũhoti wa gwatha ngoma nacio ikamwathĩkĩra. O rĩmwe ngumo ya Yesu ĩkĩambĩrĩria kũhunja kũndũ guothe matũũra-inĩ marĩa mathiũrũrũkĩirie Galili. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo nĩanengerirwo wathani wothe, na gũtirĩ ũũru ona ũrĩkũ ũngĩtoria hinya na ũhoti wake. Tũigua atĩ nĩ Ngai Ithe wonire kwagĩrĩire atĩ mũrũwe Yesu atuo mwagĩrĩru na mũhotani kũgerera mĩnyamaro, nĩguo arĩa othe manyamarĩkaga makahota kuona ũhotani na kwĩgwatĩra ũhonokio thĩinĩ wa Kristo. Kristo ũrĩa wahotire na agĩtuanga mahinya mothe makwa ngoma. Tũtikĩagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra, angĩkorwo nĩtũgwatanĩte na Yesu Kristo, nĩtũrĩinaga rwĩmbo rwa kũgoca twĩ kĩũngano-inĩ kĩa arĩa atheru. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.